Thank you choir. Nĩ kũgoca Ngai na rwĩmbo rwega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa meho nĩ Elder Mugambi. Registrar. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Ndetwo Mugambi, Yesu Kristo nĩ mwathani, nĩ ahonoketie na ngamucokeria ngatho nĩ kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ndoka haha nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca mwathani. Na ta mũtugo ũrĩa tugaga o mũndũ nĩ wa mwanya, you are special. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩra wĩ wa mwanya na umkaribishe. Karibu. Esther nĩ ariganĩrwo. Esther Ora mũndũ ariganĩirwo, but it is okay. Umuthi twina guest preacher, Mrs. Mary Kihara. Let's also appreciate her with a clap. Karibu. Hii kũgĩkorwo kwĩna mũgeni ũngĩ no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Hii nĩ rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma na ithuĩ. We request that you stand so that we acknowledge you. Okay, asante. Umuthi tũratongorio nĩ Mission Board manyitanĩire na EVC na kuma rũcinĩ nginya mahi. Hena mũgeni. Ndero hena mũgeni. Karibu. Mwathani Jesũ arohe ũgooci. Hamarĩtwo nĩ Irene Maina. Na nĩ honokete. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia ngoro yakwa. Nyumĩte Banana Parish, Banana Hill Church. No kwa hida rĩrĩ ndĩraikara gũkũ. Kwa hivyo tutakuwa tunashiriki pamoja. Mungu awabariki. Thank you, Irene. Irene ũrũgame. Na twarikia service ũngĩona kahinda no wega gũka nĩgetha tuwe information. Karibu kwaya. Wakaribisha ndugu zetu katika ibada siku ya leo, tukamuabudu Mungu Muumba katika roho na kweli. Tawakaribisha ndugu zetu katika ibada
katika roho na kweli. Asante. Umuthi turatongorio ni Mission Board hamwe na kiama kia EVC na ni marutite wira mwega. Let's appreciate our Mission Board and EVC. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata Ngai. Ngai wa mwathi na mbere kũmũrathima. Na umuthi magĩtũtongoragia no tũraririkania ũhoro wa Zombe Mission. Nĩ itũra rĩkũrĩa gwĩtagwo PCA Kasunguni. Congregation twaheirwo nĩ our presbytery. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩpartner hamwe nao and we shepherd them na tũgatwara kiugo kĩa mwathani kuo. Koguo kwĩ timu ya cerete kũu PCA Kasunguni na maria na aikaria kũu nĩ makamire up with a need or a gap that they needed us to partner with them nĩgetha tũteithĩrĩrie ũkũria wa kanitha mwena ũcio. Na nĩ ma requestire atĩ no mende gũteithĩrĩrio kana to partner up together nĩ ũndũ wa gwaka sanctuary ya kũu. Rĩrĩa twĩrĩga kuo sanctuary ya kũu yakĩtwo na iron sheet na mbao, na mbao icio nĩ irĩkĩte nĩ mũthwa kana termite na nĩ gũkorapsi actually twarĩ kuo matirĩrĩire post icio na post ingĩ. Koguo there is a dire need ya congregation ĩyo na nĩ maikĩria period last year. I think twarĩ kũu 8th of September, so that is part of the congregation and they need our support. Na ngũgĩciria Mission Board nĩ expound on that tondũ nĩ mũthenya wao, nĩ magũtũtwarithia gĩbindi kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twakinyĩrĩra ho. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na parish anniversary na this one has been Christianized Evaluation Sunday. Is an evaluation Sunday to evaluate nĩgetha tũhote kũmenya harĩa tũrĩ as far as our strategic plan is concerned. Koguo kĩama gitũ gĩa strategic planning committee nĩo magatũtongoria mũthenya wa Sunday na nĩ makoragwo na strategic planning committee stroke evaluation committee nĩo makĩrĩ na jukumu ya gũtongoria mũthenya wa Sunday na matũtwarithie mbere na ũhoro wa gwĩka evaluation. Mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa ira Saturday nĩ tũrarĩ na joint PCMF na Women's Guild breakfast with a message. Nĩ kũrarĩ na fellowship na twarikia fellowship nĩ tũrathomithirio nĩ a facilitator ararĩ ho na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kĩama kĩa PCMF na kĩama kĩa Women's Guild gũkorwo maorganizĩte ũndũ ũcio. Ona tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa attendance. We had 108 ladies and 45 men. Let's appreciate God for that. Nĩ ũndũ ũrakĩrĩ mwega na arĩa marakĩrĩ kuo they benefited a lot. District fellowship mũthenya wa Wednesday ĩrĩ okuo na igakorwo ibangĩtwo nĩ district citũ kũringana na kũrĩa magakorwo magriete as the venue na mathaa. Pastoral visitation members El Shaddai nĩ magacererwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa Wednesday. Nĩ gwabangĩtwo last week Friday macererwo ũrĩa no gũtiahotekanire, koguo magũcererwo wiki ĩno nĩguo gũkorwo na pastoral visitation mũthenya wa Wednesday na nĩ thĩinĩ wa El Shaddai district. Ebenezer district nĩ makwĩrwo atĩ nĩ mahetwo Elder John Ndegwa akorwo agĩcepherd district ĩyo for the time being. Koguo members ya Ebenezer district nĩ mũrĩrĩithagio nĩ Elder John Ndegwa kamũira CAC session ĩrĩkĩheana more direction, but for now Elder John Ndegwa will be the one shepherding Ebenezer district. Nĩ tũrĩ na Holy Communion ĩbangĩtwo 24th of May na mũthenya wa ira nĩ tũgĩthomithio no tũrathomithirio ũhoro ũcio na hiyo ũngĩkorwo ndũrakĩrĩ kuo you can read 1 Corinthians 11:23 to 30 nĩgetha ũkuũkĩrwo. Kwaga gũkorwo mũndũ ekaga ũndũ nĩ kwaga ũmenyo na mwathani no agĩtuohagĩra. No rĩu tondũ no ũhote gũthoma no ũmenye no wega gũthoma. Ira ũrĩa ũratũthomithirie agwetire kaũndũ ngwĩciria ndathoma no gatire ga sync atĩ wahota gũkorwo wĩkaga ũndũ ũcio ũguo but you attract judgment to yourself and to your family. So go and read and understand what it means. Na kauga ati no ũkorwo gĩtũmi kĩu nĩkĩo aingĩ ao andũ marwaraga na angĩ makafall asleep. You go and read, you get more understanding. Just read 1 Corinthians 11:23 to 30 so that when you take the Holy Communion ukiparticipate wakorwo wĩ no theni no kamenya nĩ atĩa kũrenderea
na nikiwikaga uguo na gitumi na gugika uguo hatari na njira ĩrĩa yagĩrĩire, there are consequences and repercussions. Andũ arĩa aitũ akũrũ, the aged, ni magacererwo mũthenya wa Tuesday 12th of May, na no magatwarĩrwo Holy Communion. Koguo nĩ gũthiĩ gwĩbangagwo tũnĩ tũĩ akũrũ aitũ kũrĩa makĩrĩ. JPRC no ĩratũmenyithia voter registration no ĩrathiĩ na mbere, but now nĩ kũrĩa constituency headquarter na Huduma Center. Koguo ũngĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie no ũhote kwandĩkithio ũngĩcerera constituency headquarter na Huduma Center. Women's Guild, wiki yao nĩ kuma 1st of June to 7th of June, na theme ĩrĩa gakorwo ĩkĩmatongoria nĩ rooted and established in Christ, na ĩrutĩtwo kuma ibuku rĩa Colossians 2:7 ĩrĩa ĩrauga rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught and overflowing with thankfulness. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na induction of a parish minister, Reverend Simeon Githiora kũrĩa PCA Mebri Parish, na nĩkuo mũtungatĩri witũ arĩ hamwe na pairing elder. Members are arĩa me senior citizen na nĩ 65 years and above, nĩ makoragwo na fellowship na nĩ makũrio na gĩtĩo atĩ macemania after this service, na maũkorwo maikarĩte harĩa benches nĩgetha mahote kwarĩrĩria maũndũ marĩa mamegiĩ. Nĩ tũkũririkanio ati ni kurari no ũndũ ũtararĩ mwega. There was a tragic murder of one of the parish minister, na nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithio Reverend Julius Dumia wa kũrĩa Naikuru Tabuga Parish. Koguo nĩ tũkorio atĩ ciakinya thaa thita nĩguo tũrandĩkĩirwo nĩ tũkũgĩa na 1 minute of silence. Koguo ciakinya ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria hĩndĩ ĩyo no ũrĩ to read into that particular session. Ni ũndũ wa kũrũgama hamwe na family ĩyo na tũririkane kũhoera family ĩyo, na ni ũndũ wa our unity as a church and supporting the bereaved family. Ũmũthĩ naguo ni Mother's Day, na no tukiuge Happy Mother's Day. Mũtukiuge thank you, Happy Mother's Day. So we appreciate you mothers for the roles you do. Nitwe motherhood to uguo, it is a lot of work, and you actually influence our society as mothers, and you shape our society. Neither society hanago uguo ni ũndũ wa your mother. Your first language was mother tongue, so mutumia yakoragwo play a very big role. Koguo no wega kũ recognize our mothers and the role they play, na nikio tura celebrate muthenya wa Mother's Day ni kuririkana mawĩra marĩa marutagĩrwo. Number 1 nĩ gũcokia ngatho na kuririkana mawĩra marĩa marutagwo nĩ our mothers, the emotional labor mothers they give often without recognition. Tarĩu wahota gũkorwo wĩ gwaku mũciĩ nĩ kũrugagwo, nĩ gũthambagio indo, nĩ gũthambagio nyũmba, nĩ kũhatagwo, nĩ gũigagwo compound wega, twĩra tũu tũingĩ tuothe tũrutagwo, but very few people recognize that. Koguo nĩ wega kũ recognize mawĩra marĩa our mothers do, and that is why we are appreciating you and recognizing this day. Number 2, you are at the center of the family unit. Nĩ inyuĩ mũrĩ the bond between mothers, children and the extended family. Number 3, nĩ kũrĩ ũhoro wa the cultural and social values. Nĩ mũkoragwo na role nene gũ shape the character of people, the values, the attitude mũndũ akoragwo nayo in life. It is shaped by you as a mother, and is a very big role. And not just you as mothers, we remember also our grandmothers, or even a maternal figure that we have. Koguo mũthenya wa mũthĩ tura reflect mawĩra macio mothe, na tukaririkana even the maternal health. Ati mũndũ nĩ etha atuĩke mother, ithe ndagakoragwo nĩ arathimitwo na mwana. That process ya kũgĩa mwana tukaririkana is also a godly process and a difficult journey they walk through, na tũgaicokia ngatho kũrĩ Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ tukiuga Happy Mother's Day, tugakiririkana kũmahoera na gũcokia ngatho nĩ gũkorwo twĩna a mother figure and mothers. Koguo Ngai wa muoyo arathimia all the mothers, and may God grant you joy in your life. Amen.
Hindi wengi kwari na kiama kia GSC kira ikuria April, GSC in April, PCA Mukuyu ni atuikire recognized ni undu wa kuriha head office MMF in the year 2024-2025 na twari position 10th overall out of 600 parishes. See, that is all honor to God. Na ni twaheirwo certificate. The certificate is here to recognize that effort, and also given a trophy. The trophy is here, a very heavy one. This one. It is written PCA Mukuyu Parish, position 10 in the Ministry Maintenance Fund, the year 2024-2025, PCA Ruiru Presbytery. So, glory and honor unto God for being recognized. Ni undu wa wira mwega muraruta. So, nobody takes glory other than God. So, honor and glory goes to God. Ngai wa muya murathime ona inyue ni gukorwo murugamite na parish ya Mukuyu na igakorwo igithii na mbere wega. Last three na ngatho icoketio kuma district ya Bethlehem ni family ya John Njuguna niwe engineer Kiguinyo na magacokia ngatho ni kuma support na mahoya na indo cianyu na kumatwara muthenya wa mathiko na ni macoketie ngatho na njira ya gutuma kandi iyo. This is to PCA Mukuyu for, and they are appreciating you members for the good work na makaheana kiheo ya ciringi 2,000. Macio ni monyuma namo. Ngai wa muya murathime tuhoere maria twagirwo kuhoera na tuhoere aruti aitu a wira a kanitha, the ministers, ni atha Ngai athio na mbere kumagitira ona hamwe na ithui. Rita riri ni ngwita the chair wa kiria EVC na nowe chair wa mission board Monica ni atha tutaririe uhoro wa muthe wa mission day. Let's appreciate her as she comes. Welcome. Thank you. Mwathani agocwa. Bwana asifiwe. Njitagwo Monica Njeri wa Njuguna ni ngugatha Jesu mahinda maya ni undu wa kunyenda na kuhonokia, ona ni tondu wa kuhe utungata uyu, ni tondu ni wa Ngai ti wakwa, ni ndirio muruti wira mugunda-ini wa Jehova. Praise the Lord. Ngiikarira giti kia EVC na giti kia mission board data chair, ngumo na ugoci ni kuri Jehova na horo cio ndukanore riria tugakinya kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni twaririkane ni session clerk uhoro wa kanitha iria twaheirwo iretwo Kasunguni Zombe, Kitui County. Twaheirwo ni presbytery, tukiasainwo ni presbytery, but going back and spiritually kana kiroho ni Ngai watuheire, kana tigua ni Ngai watuheire tumarumbuie tu walk nao na ithuĩ ma walk na ithuĩ, kiria turi tumahe, kiria matari na ithuĩ tukimahe. Na riu uhoro uria wi hoto uria twaririkane ni session clerk ni ati andu acio mena kanitha no ni kanitha urabatara ku upgrade ngiririkana riria twathomagira kuria kanitha uria wa mabati aria mari kuo ihinda ta riri ni njui kwina urugari muingi, niguo kana tigwa andu a Ngai, na tugitara muno kou ni Kitui Kariũa ni kaingaingi, na koguo na ciana nyingi ona itithikagiriria githomo moimaga nja niguo mundu akione haria gugithii gukihuruka. It's so uncomfortable kuri ciana icio kwahurutana tondu ni mwe kou kuihuire muthanga titiri muthanga ta ukiingiraga andu acio maitho, na no twaririkanio haria na tuonio ati kanitha ucio unyitirirwo na itugi ndukagwe ni tondu ni murie ni muthwa, na riu kanitha ucio ni witu ni kana gaitu kana ithuĩ twĩ kana kao, whichever way it is in the spirit. Praise the Lord. Koguo hau nĩ tũgũteithania na nĩ tũronio kanitha ũcio wĩ harĩa. Nĩ mũrona itingĩ ciĩkĩrĩtwo igĩrĩ nĩ tondũ ũrĩa mũthũa ũkĩrĩte kũu na no tũgũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tũngĩcoka tũrore kanitha ũcio kũu nĩ nja kwao, nĩ ũrona mabati mangĩ ona nĩ mehiana nĩ mekuma, koguo na ruhuo rũngĩhurutana no makiume na no magiteme andu. Ũngĩrora itũra rĩu kũndũ kũu nĩ werũ-inĩ, kũndũ kũu nĩ kwarĩte, kũndũ kũu mbica icio rĩrĩa ciĩrĩga kũhũrwo kũrarĩ kwaru, no tũngĩrora gũkũ gwitũ nĩ kũraurire, nginya iyo nĩ kũraurire. Koguo ithuĩ tũtingĩaga iboco, tũngĩaga mbembe, tũtingĩaga kawaru. Ũngĩrora kũrĩa kanitha thĩiniĩ riu urorete haraihu kuringana na muhunjia haria arugamite ni murona kwina potholes kana marima kanitha. Ithuĩ gũkũ gwitũ ona mundu no athie nywe na ndagwe kuria no nginyo kirore haria ugukinya, na ithuĩ atumia turore muthece wa kiratu kiria tugwikira. Haleluya. Na koguo Ngai ni atuhete utungata ucio muthanga
na ngari haria ti ciothe ikinyaga kundu kuria ikukinyaga iria cietagwo four wheel koguo kundu kuria nikio Ngai atuhete na gutiri hindi Ngai angituhe wira akimenyaga tutingi uhota. We are equal to the task. Praise the Lord. Na gitumi gia kuga uguo ni tondu wa kumenya kanitha tutina guthura ati ni twacagura andu ana nio meguka kuruta bicio make kanitha. Apana, we need to share these blessings. Kwe mundu nginengerwo kanitha ria oige iyo ndagika mieri iri kanitha yarika ithu aya ngitukurathimĩrwo ku na koguo ithu ni turahoya uteithio twita gikundi kia Mission Board na gikundi kia EVC. Praise the Lord. Tugi projectero kanitha uria turenda gwaka ni ndirahoya andu a Mission Board na EVC moke na karamu no muthe na tutikoma introduce ni undu wa mother EVC na Mission Board na karamu EVC na Mission Board moke haha na karamu tungeheria kanitha ucio wa mabati andu a Mission Board na EVC inyuothe ukaina karamu amirosi inyuothe na ithuothe EVC na Mission Board ogoro wa EVC we wa Mission Board na we na karamu ni undu wa kuhehia mahinda niguo ndu tuwike na rua ukana karamu. Amen na karamu. Thank you. Kanitha ni mu project haria uria tugwaka na kanitha uria ithue kuringana na uria mwathani aturathimite uria ithue no twakiona maita matano maguo no kwa ndagika ino tukwamba twake kanitha uria ciana icio ni gutwika settled cie kanitha-ini uria o tore ithue turaigua twi comfortable twi guku ona riua riria ritenja tutirarigua ona ruhuo rungihurutana andu aria no dirisa marihinga muthanga nduriingira maitho andu aria magikinya tiles icio kidogo andu acio magikinya tiles icio ugurite packet imwe ya tiles Getambe turikiriria ugurite carton imwe ya tiles we mumemba wa EVC kana wa Mission Board kana we mumemba wa kanitha it will make a great difference. Andu aria mathiagire kanitha kundu kwega rwimbo ruria twaina ithue ta EVC twaina twaiga ati maundu maria mwathani uritwikagira ni turiandikaga niguo makoragwo mekiririkana ati we ithue watwikira ati maundu maria uritwikagira ni turikaga undu wa gutuma guture kuririkanagwo ati o ni Jehova watwikira na tondu ithue Ngai ni atwikiire ta Mukuyu parish ni atwikiire at our individual levels even at the family level ithue undu uyu no twende gwika undu niguo kuririkanagwo kwandikwo mabuku-ini kuria ati kanitha uria wakirwo ni PCA Mukuyu parish hingwara andu aria maikarite kuria makoigaga Mukuyu parish ti Mukuyu parish marigwetaga ni ihoya marikoragwo magikia kwi Ngai angikorwo ni wari ugure giti Mukuyu na ndwagurire kwa ndagika no ria tugire githungu ndungigura ni kuihuru. Praise the Lord. Koguo ni kamweke tuhetwo ni Ngai. It's such a golden opportunity to serve the Lord in giving, to serve the Lord na kiria twi nakio. Ungiruta packet imwe ya thimiti unengerane kuria Kasuguni packet iyo no iri kwaragiriria kuria guothe urithiaga. Ungiruta ihiga kana urute mahiga maria twiritwo ma foundation turenda lori inya ungiruta lori imwe kana nuthu lori kana na ihiga rimwe o kirio kuruta ni ngoro kuruta ni kwenda kuruta ni kiria Ngai aguteithia rimwe tu Ngai no akurathime. Ungiruta mahiga maria dress ni ta maria ma darugo mahiga mau turenda feet 36,000 Ngai nejo ne ihiga riu niri kwaragiriria riikarite hau niri kwaragiriria. Ungiruta kagoto ballast turenda tani 44 kana lori igiri ungiruta emwe kana ona wheelbarrow emwe kana ona ndo emwe ungiruta muthanga turenda tani 66 bao turenda 3x2 6x2 2x2 ona ungiruta rumwe no riru ikwaragiriria thimiti 200 urute kabagiti kamwe kana wire ni ibatirire reke tuguranire tondu ndirenda thimiti yo injaragiririe mabati turenda 80 pieces ma mita 4 ungiruta ibati rimwe no rikwaragiriria nacio suma cia D12 turenda 40 pieces suma cia D10 turenda 10 suma cia D8 turenda 30 binding wire ni turenda tairo ni turenda mirango ni turenda dirisa ona ribega kibatarania riu uria gukiri uhoro ni atiriri gutire hende Ngai wana muhe
agakorwo arĩ mũrĩa ng'ũrũ. Tũngĩkĩrĩrwo Ahibirania na ndigũikara Ahibirania, Hebrews chapter 6 and verse 10. Hebrews chapter 6 verse 10. Gĩthũngũ yugaga God is not unjust. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanekĩra andũ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gwĩkĩra Kasunguni, Ngai no ekũrĩha. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu, inyuĩ andũ a Mũkũyũ. Ona wendani ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, ona ũrĩa tũkuonania Kasunguni, nĩ ũrĩa mwatungatagĩra andũ arĩa amũre. Acio mamũrĩtwo maikare kũu na ithuĩ gũkũ Rũirũ. Ona mũgatũũra mũmatungatagĩra ona rĩu. Koguo ũguo nĩguo Ngai arenda. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Praise the Lord. Twagĩthoma hau, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, rũgamai. Nĩguo tu observe. To observe the minute of silence nĩ tondũ wa the slain Reverend. Mũtungatĩri ũcio ũroragirwo kũrĩa Naikuru nĩ kĩeha, ona kũragĩrwo kanitha, ona ndungata ya Ngai kũragwo, ona gũtirĩ mũndũ batiĩ kũragwo. Koguo tũkũ observe a minute of silence, tũhoere kanitha wa Jesu Kristo, tũhinge mũrango ũrĩa ũngĩkorwo hingũrĩtwo nĩ ngoma, na tũhoere family ĩyo ihinda rĩrĩ iritũ mũno. Ti ihinda ihũthũ kũragĩrwo mũndũ mũtaroĩ nĩ aroragwo, ti ihinda ihũthũ arĩa mararorire YouTube-inĩ kũrĩ parish ĩyo. Koguo nĩ tũkũ observe a minute of silence. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoera kanitha wa Jesu. Nĩ tũthondekete tũkandi, na nĩkĩo andũ a IVC moka haha. Gakandi nĩ karatathi, no nĩ gakandi kandĩkĩtwo gagetwo pledge card. PCA Mũkũyũ Parish, Kasunguni Church, Zombe pledge card. Ke kwandĩkwo rĩtwa, district ĩrĩa ũrĩ wayo, namba yaku ya thimũ, na pledge ya kĩrĩa ũkwenda kũheana. Mũthanga ũcio, thimiti kĩrĩa ũkwenda kũheana, na hihi no cigĩcokio harĩa nĩguo kĩrĩa ũkwenda kũheana ũheane. Rĩrĩa tuma Gĩthũngũ, andũ a Gĩthũngũ matũheire ũũ, na koguo ithuĩ tũramenya ĩno kanitha nĩ one touch, nĩ tũrarĩkia. Total pledges ciuma 3,300 tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Cash ciuma 2,000 tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Pay bill yuma 16,000 16,000. Total pledges 321,000. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Nacio material iria tũheirwo, nĩ tũheirwo mĩhuko 114, 114 bags of cement. Appreciate our Father. Nĩ tũheirwo carton 2 cia tiles na mabati 4. Tũheirwo nĩ andũ a Gĩthũngũ. Aya maraigua wega ũrĩa ndĩroiga. Na arĩa maraigua ũrĩa Roho aroiga, aya mekũheana biũ. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩho, ithuĩ nĩ deni wiki itũ. Ũrĩa mũtũteithagia, tũgathiĩ na haha njera, tũgathiĩ na haha kwa andũ arĩa me physically challenged, tũgathiĩ na haha rehab, tũgathiĩ kũrĩa ihinda rĩrĩ, nĩ deni itũ. Tũramĩthiĩ Kasunguni, na no tũkamwĩra, na no tũgathiĩ na inyuĩ. Na nĩkĩo haha ihinda rĩrĩ, tũrĩ andũ a Mission Board na EVC, nĩ tũgatwara kũu ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũheana, tondũ nĩ hakiumĩrire ũhoro ũcio Gĩthũngũ-inĩ, na ũrenda kũheana mbeca, ũgũtũmĩra pay bill ya kanitha, nĩ moririe, ũgũtũmĩra pay bill ya kanitha, na pay bill ya kanitha nĩ gũprojectwo. Hau ha account nĩ Kasunguni. No na waheana, karatathi-inĩ andĩka, na aya megũkũnengera nĩguo tũtigaikare, wandĩke, ũmacokerie, nĩ tondũ nĩ tũgũgĩthiĩ gũgĩcompile nĩguo Sunday tũkamwĩra mwaruta indo cigana atĩa. Na angĩkorwo nĩ tarĩu ndĩraria ũguo kana ũguo Ngai araria to ti niĩ, nĩ ũraigua kĩiguithio kũheana kĩndũ, heana. Ithuĩ tũhoete mũno na nĩ tũkuona indo ici, na kanitha ũcio nĩ ũkũrũgama. Ndũkage kũheana tondũ ndũrĩ nakĩo rĩu, tũkũhoya na Ngai no egũtuohorithĩria indo citũ. Ithuĩ ti hega wĩyamũkĩrĩre irathimo ciaku. Koguo andũ aya nĩ megũka kũu na mekũkũne karatathi, ũrĩa ũtarĩ na karamu nĩkĩo moka na karamu. Tũthiĩ tũkaheane indo ici nyũmba ya Ngai. Tũthiĩ kũrĩo na tũgayane nĩ ũndũ wa mahinda, na tũthiĩ amwe igũrũ ndagĩka citarĩ nyingĩ.
karatathi kau waheo ukwandika no mucokerie ni tukwenda gu compile indo icio na ni turetikia tukumiaka rita rimwe. Hena handu ndirorio na no hekumirite ona riu ni haroimira ringi. Deadline ni ri ya kuheana indo ici. Deadline ya kuheana indo ici ni end of July. End of July na ihinda riu riothe ni turetikia Mwathani ukorwo atuhinguriire. End of July kana muico wa July aria mena turatathi rora haria he wa Mumbi. Margaret said, Margaret Macharia he turatathi turabatarania haria waheana wandike na woe karatathi ithe tuguthie na witikio. Tuguthie na witikio kirima giki ni tukugukura o rita riri. Indo ici ni cikuheanwo ni tondu wa ugoci wa Ngai. Ni turenda gwitikia tugwaka kanitha na tukuwaka onokorwo ni twahingia maandiko maria me thiini ibuku ria Hagai ati tuikarite nyumba njega no retwo Mukuyu no Kasunguni maikarite kundu kuhiana uguo tuona koguo Ngai ni egutuhe indo. Wandika ukaneana karatathi ungikorwo wina kiuria utume mundu ucio wa IVC no eguka haha niguo tugicokie twi hamwe. Ungikorwo wina kiuria andika wakorwo wina kio no uguka haha kiandikaga umenye ni muthithu witu turaiga muthithu uria wi thiini ibuku ria Mathayo chapter 3 kama harika 19 nginya chapter 20 ate toige muthithu witu kuria tangirio ni memenyi. Koguo gutire memenyi na muthithu witu turauiga kwa Ngai. Kamuthimiti kau gatirathi Kasunguni tu. Horo cio utungata cio ni urakinya kwi Ngai. Koguo ithuĩ nĩ mũthitho witũ tũraigithia. Twanaigithia kũndũ kũngĩ na tũgate no ciakwa Ngai twaigua Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ciakwa Ngai itiũragĩra. Ciakwa Ngai itiũragĩra ingĩ no ciũrĩre. Na ndũkae kwenda kũigua mũhehu whisper muhehu wa ngoma agikwira undu ungi ika uguo Ngai akwira wike mugambo ucio wa mbere ukoragwo wi wa Ngai ni agucoka heana indo icio waigua mugambo wa Jesu wa guthondeka kanitha ya Kasunguni ndukae kumia ngoro Ngai ni ekuheana ni tondu Ngai ni akenaga riria turaheana Ngai ni ekuheana indo ici na ni tugwaka kanitha wa Kasunguni ni tondu riria turaka andu ni marabatara Ngai na mangikorwo mena kanitha muthaka uguo ona matingĩigua gugitira na ithuĩ tugakirathimagĩrwo ho nĩ tondu wa indo icio turaheana nĩ ndona nĩ maheana na nĩ twandĩka rĩu nĩ kuoya turoya karatathi kuoya turoya we wandĩka Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima o gĩtambũrũkia guoko gwaku Ngai athiĩ na mbere na kũihũria mĩhuko yaku wĩra-inĩ waku biacara-inĩ na arĩa maheagwo nĩ ciana ciao arĩa makoragwo na ũrĩmi Ngai athiĩ na mbere na gũtũtuga Ngai athiĩ na mbere na gutwikira ni tondu Ngai witu ni ahotaga negera na karatathi na no tukugatha Ngai ni undu wa horo ucio gikorwo he kiuria gikubatara clarification ni tugucokia gikorwo ni waigua ta waheana kindu na nikiagwetwo haria ni tugu quantify ni tukurara ni bia cigana na ni tugukuhurira nikio namba yaku ĩ hau tugukuhurira ni tugukwira uguo ciandike uguo ni tugukwariria tutigugukirira tuguthie rugendo na inyue na muno makiria kumuhoera na no tuhoete na no tuguthie na mbere na kumuhoera ni turamenya Ngai ni ekuheana nginya kule iguru ni ndirona ni turandika na mundu mwe no athi kule iguru ateithie mugambi niguo kiuria kiu no kiorio ringi he mundu wandika mihuko na ya thimiti kana 10 kana 20 kana 1 o iria wandika ni miega ni tugukwira ni bia cigana nikio namba cia thimu cie hau ni tugukuhurira thimu ni tugukuhurira thimu na Ngai athie na mbere na kumwika wega Ngai athie na mbere na kumwika wega tutire twahuta tuthiete njera andu anjera maiguaga o gutwenda ni uria mwana tuteithia ni uria mwana heana indo cianyu Ngai akagocwo ona riu kanitha turakatia teithie tumenyekane mabuku-ini no niguo ritwa ria Ngai rigocwo ritwa ria Ngai ria mbarario ritwa ria Ngai rinenehio ni ndona ta tuthiete na kurikia angikorwo ni uri na karatathi na nduri rakaneana oya guoko niguo koyo tuthie na mbere na githomo ongorwo wina karatathi no wina karatathi hau oya guoko niguo kagirwo hau Beth
Tumemaliza huko. Nituthiete kurikiria. Ngai wa muoyo aroturathima. Ngai wa muoyo arotutuga. Ngai arohingurira mirango. Tugithie na mbere kuona indo icio na waciona angikorwo kwenda kurehe material things no rikoraga caretaker bogo no arikoragwo guku na ni ari amukagira indo icio. Ni kuri na mundu woria kana ni tukarehe karatathi Sunday na twamwira ni tugakarehe ni tondu ni aigua we ni ekwenda guthii gugiconsult mucie. Gukonsult ni kwega niguo mukiheane kanyamu kauge ka family karugamagirire family karagiririe family gatetagire family na ni diretikia ni turenda gwitikia Ngai ni aratutetera. Ngikorwo wina turatathi uigite hau turatathi riu ni turehwo haha mbere turehere turatathi. Ngai athie na mbere na guturathima gutuhingurira mirango na ndirica cia iguru atonineire memenyi atonineire cianangi atonineire mirimo na aria arwaru Ngai amahonie na kuria gutari ona kirigiriro Ngai aheane kirigiriro kuria kuhingikite Ngai ahingure ni tondu Ngai ni ahotaga. Ngai amurathime inyure itwetereire tuguo tuthie na mbere na githomo. God bless you. Ngai arathime Mission Board, Ngai arathime EVC na atwike wega na kanitha wa Mukuyu Ngai ni atwenda. Ungiona andu mekuheo kamweke ga gwaka kanitha Ngai ni amenda. Kei tuhurire mwathani ruhi na Ngai amurathime. Thank you Shea. Ni undu wa undu ucio weka. Ngai ni arathimite kanitha uyu tondu moka kanitha no matinathie thibitari. Ngai ni atwikite wega. Riu ni twathie ihinda ringi ya kungania iheo iria Ngai atuhete. Tongorie ni Elda Wanjohi. Mwathani arogocwo kanitha. Happy Mother's Day. Eni no kuheana nigetha twirathimirwo. Deacons ukai nigetha tuheane na ihenya. Na uria wina taithi yake kana Thanksgiving ikira bahasha ni uguka. Ujeni. Belea iko hapa Belea. Riverside na iona iko na huku. Belea amefika. Ndio hiyo Riverside. Daddy youth. Thank God we don't need the massive basket today. Netwambiririe na kwaya. Okay, please. Tuthie teo. Turumirire kwaya. It's
kana nĩ atũmĩte na kana nĩ agũtũma oke nĩgetha tũhoe hamwe. Rũgamai kanitha tũhoe. Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ tondũ nĩ watũcagũrire no gĩtuonereria njĩra tũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩgetha ũtũũre ũkenetie ngoro citũ. Nĩ thengio Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ ona ũmũthĩ nĩ ũtwarahũrire na tuoka gũkũnengera mabataro maitũ maingĩ. Rĩu nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte tũtigokage nyũmba yaku moko matheri Jehova, nĩ twagĩũka na indo ici twĩnacio haha mbere itũ Jehova. Imwe nĩ cikĩtio na iria ingĩ nĩ igũikio. Mwathani, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe. Nĩ tondũ Jehova ũtũraga ũtwĩkĩte wega nĩ tondũ wa gũtũcagũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩrogocwo nĩ tondũ wa family citũ Jehova. Nĩ tondũ kũu tumire Mwathani no ũprovidĩte. Kuona nĩ ũheanĩte irio cia kũigana ona ũkaheana nguo cia kwĩhumba. Ũkaheana thayũ na ũkaheana ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku mega Jehova. Ona rĩu Ngai icio twaruta cia gwaka kanitha wa Kasuguni Mwathani. Twaruta twĩyendeire na nĩ tũroria Ngai ũtũrathime. Ũrĩa wothe watambũrũkia guoko gwake Mwathani nĩ tondũ wa kwario kũu kwario Mwathani. Mũririkane Mwathani na ũmwandĩke ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũtũteithia tondũ tuoka na wĩtĩkio atĩ kanitha ũcio Mwathani waigĩrĩrwo ihiga rĩa mbere nĩ ũkaigĩrĩrwo ibati. Nĩ wega Mwathani tondũ we wĩ Ngai na ndwĩyugithagia. Wauga nĩ ũkũrathima nĩ ũrathimaga. Nĩ twahoya Mwathani ũrathime njĩra ciothe cia gwaka kanitha wa Kasuguni. Nĩ tondũ nĩ harĩ na ũhoro wa gũcokereria materials ona nĩ harĩ na ũhoro wa gũcitwara Ngai. Nĩ wega Mwathani ona nĩ tondũ nĩ harĩ ũhoro wa mabundi Ngai. Ona maũndũ maingĩ ona mĩcemanio mĩingĩ Jehova. Twaiga maũndũ maya moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩ ũhotaga. We know you are a God of order. Oh God, you are going to order this way. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũtũteithia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ hau target itũ yakinya Mwathani. Nĩ tũgũkinya nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani. Ũrĩa werirĩria kũruta Mwathani na nderĩgĩrĩirie kũruta kũno nĩ andĩka. Mwathani nĩ we ũheanaga. We want to trust in you that you will provide because you are an able God, dear Lord. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici ingĩ twarehe Ngai. Mĩhothi itũ Ngai ona ningĩ nĩ twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 ona thanksgiving cia mĩthemba ĩtiganĩte Ngai. Nĩ watho waku tũkwenda gwathĩkĩra Mwathani na rĩu nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima. Twaciamũrania na iria ingĩ ciothe ingĩkorwo irĩ handũ irĩ na nĩgetha ici Ngai witũ ikorwo irĩ cia kũruta wĩra mwega waku Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ kaũndũ kega twaneka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Ũgĩka ũguo ririkana ciana citũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na haro nene mũno ya ciana Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twa declare na twauga that we are safe together with our children. Thank you Jehovah because of your faithfulness. Nĩ twakwĩrekereria Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Thank you, Elder. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathoma maitũ merĩ. Yes. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya hĩndĩ ya gũthoma buku ya Ngai. Na ithoma ritũ rĩa mbere ĩkuma ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 kwambĩrĩria 6 nginya 10. Na mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 182. Ndari 14 na niĩ ngũthoma njĩtagwo Njambi wa Kamau na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nyendete Ngai ona ngakena nĩ kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune arĩa marĩ a thiritũ ya acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao magĩkĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli magĩkĩra atĩrĩ,
bũrũri ũcio wothe twatuĩkanĩria tũkĩũthiganaga rĩ, nĩ bũrũri mwega mũno makĩria. Na kũngĩkorwo Jehova nĩakenagio nĩ ithuĩ, ndarĩ hingo ategũtũtwara bũrũri ũcio na tũhe ũtuĩke witũ. Naguo nĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũkĩ. 9. Na rĩrĩ, menyai mũreme Jehova, kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka kandũ gaitũ. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩmatigagĩra nĩ kĩeherete, gĩkoima igũrũ rĩao, na Jehova hamwe na ithuĩ. Menyai mũmetigĩre. Na rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mũhũrwo na mahiga nyuguto rĩ, ũnene wa Jehova ũgĩkĩoneka nĩ ciana ciothe cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Ici nĩ ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambogo kana Mĩrĩ, na ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩahonokagia atumia na akamatũria wega-inĩ wake. Tũgũthoma thĩinĩ wa Efeso 6, namba cia gũtara nĩ 1333. Efeso 6, twambĩrĩrie mũhari wa 10 nginya 13. Efeso 6, twambĩrĩrie hau mũhari wa 10 up to 13. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru marĩa me gũkũ igũrũ. 13. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Ngai arathime ciugo ciake theru. Thank you. Athomi aitũ nĩ mwathoma wega. Rekei tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa itetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmbendo yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ ũragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme okĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire tawe ũrũme. Ona magĩũka mega kana moru, nganyita mega gatoria maũru, nyunage maru ngaiganĩre. Ngire gwaku kĩnyonia mũhaka,
ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire wĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. Mwathani wakwa ndakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, ndereci ruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire, na niĩ nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambara na tũiga nĩ wagĩrĩire, nĩ twakwĩnyihĩria Ngai tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thamaki ũrĩ tha nĩ twanyahera mehia maitũ mothe, tũkwenda kũigua kumana na kũrĩ we Ngai. Twahoya tu ũtwarĩrie Mwathani, tũkiuma gũkũ Mwathani, reke tuinũke tũkiugaga nĩ tũkuonete Ngai wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mahoya ndũire hoyaga nĩ makinyĩire Ngai, kĩrĩro ndũire ndĩraga nĩ kĩhutĩtie Ngai, weterera njetereire niĩ itegũthethũka, nĩnyonete umithio nĩ Ngai ndahenanagia. Woi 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 niĩ ndĩ mũrathime, woi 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 njĩtai mũrathime, maithori-inĩ motukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno, Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia kĩũria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndambĩrĩria ũguo nĩgetha introduction yakwa ĩgĩthiĩ wega biũ. Njĩtagwo Mary Kĩhara kana Mrs Simon, na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Na Jesũ Kristo nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ ngũnyihĩra Ngai mũno ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere yanyu, ngiuga ndĩ mũhonoku na ndĩraheana kiugo kĩa Ngai ndĩtigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe. Andĩ manahunjia no andũ acio rĩngĩ nĩ andũ mekaga maũndũ nginya ũtangĩenda kuona. Aingĩ manaina no magakorwo no metukanagia, no he ihoya rĩmwe hoete Ngai, ti ũthamaki ũyũ ndwagĩrĩra, ti kana nĩ thaa 8 cia ũtukũ kana nĩ handũ ũgamĩte, ngoro na wĩira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩtigagĩre Ngai mahinda-inĩ me mothe, tondũ nĩ wega gwĩtigĩra Ngai gũkĩra gwĩtigĩrwo andũ. Ũguo nĩguo ndamenyire. Bwana asifiwe. Ndĩkĩrĩ mũhonoku na ndĩ mwega, na hunjagia kameme kayu ka mũingĩ every Tuesday kana kerĩ hĩndĩ ciothe kuma thaa 11 cia rũcinĩ. Ũngĩhingũra redio yaku mũthenya wa Tuesday nĩ ũkũnjigua ngĩheana kiugo kĩa Ngai na nganyihĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Mwathani arogocwo. Ona arĩa mathikĩrĩrie Tuesday nĩ maiguire ngiuga kiumia mũkũyũ PCA nĩ tũgakorwo nao kiumia kĩa EBC, nĩ ndanĩrĩire na ngĩtũmwo Ngai. Nĩ mwaciamũkĩra. Ngai witũ akĩrĩ mwega, na ũndũ ũcio nĩ ndĩ na mũthuri na ciana, nao nĩ mandũmire ngeithi. Mwathani arogocwo. Tuma na gĩthomo kũrĩa gwitũ Kanjaĩ, ma PCA Kanjaĩ, kũu nĩkuo ngoragwo na nĩkuo tũtungataga, koguo twagayana, mũthuri athiĩ na niĩ ndagĩũka gũkũ, koguo nĩ ndũmirwo ngeithi. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwagĩciamũkĩra na nĩ mwakĩhe cia kameme Tuesday ndikanagĩthiĩ kuuga ũndũ itagĩtũmĩtwo. Nĩ mwahe. Ni Bwana asifiwe. Koguo ndĩ mwega mũno gũkũ, ndirĩ mũgeni tondũ nĩ njũkĩte o maita maigana, nĩ njũkĩte mũno gũkũ, koguo niĩ ndĩrona ndĩ kũrĩa kũnjagĩrĩire na ngona kũndũ itarĩ mũgeni ndĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Tondũ ndĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa gwitũ Kanjaĩ, akina Esther, Evangelist Amiros nĩ mũrata wakwa mũno, Monica Njũgũna, ndĩrona arata aingĩ akwa aingĩ gũkũ, ona itangĩhota kũgweta na rĩtwa, Elders me haha, na ngacokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Njokie ngatho nĩ kĩama kĩa Mission Board na
EBC yothe ni undu wa guikara thi na kuona ni jagirirwo njoke mukuyu njoke ndungate. Bwana asifiwe. Nie nyiheire Ngai muno ni gukorwo ni andu aingi muno no ndirathurwo gatagati-ini gacio ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha muno. Bwana asifiwe. Ndocio ngindikire muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ni nyinite rwimbo ta ru ndaina na nyimbo nyingi. Haleluya. Koguo riu no njingire kiugo-ini ni tondu introduction yakwa ingimikinya hau ni njega. Bwana asifiwe. Na ni twathomerwo mathoma meri twathomero wega muno. Ithoma ria mbere rikugaga be strong in the Lord. Hakiri oguo wikire hinya ni undu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩngĩ rĩa tũĩ ũhoro wa Joshua hĩndĩ ĩrĩa mathire mena Karebu na ciana cia Isiraeli rĩa mathire gũthigana bũrũri ũrĩa Ngai amereire na mĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Koguo message ĩrĩa ndĩ nayo be strong in the Lord. Ũngĩona Ngai agĩkwĩra be strong, hĩndĩ ũkaigua Ngai agĩkwĩra atĩ wĩyũmĩrĩrie wĩhe hinya, ũrerwo wĩhe hinya nĩkĩ? Nĩ tondũ rũgendo rĩngĩ no rũmwe no hakinye rũkorwo rwĩ rũritũ. Bwana asifiwe. No ũkerwo wĩĩkĩre hinya nĩ tondũ ũrĩa tũtumĩte thutha kana ũrĩa watwĩrĩire kana ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku na ndahenanagia. Bwana asifiwe. He is not a man that he should lie. Mũndũ wa thĩ no ahenanie no Ngai witũ ndahenanagia. Na nĩkĩo ciana ici cia Isiraeli o makiuma kũrĩa bũrũri wa Kobo Ngai witũ nĩ amerire na akĩmera atĩrĩrĩ mũkiuma gũkũ twarũa mbara nene mũno ndamũruta kũndũ gũkũ tondũ nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩanyu na ngaigua ruo rũrĩa mũkoretwo mũkĩgerera. Ndamũtũma kũrĩa ndamũtũma mũgũthiĩ mũkinya bũrũri wa iria na ũkĩ, kũndũ kwega, kũndũ kwĩna thingo njega, kwĩna nyũmba njega, kũndũ mũgũthiĩ mũikare wega mũiganĩire. Bwana asifiwe. No Ngai ndamerire nĩ mekũgera process ũrĩa Ngai akwĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ciĩranĩro ciothe akwĩrĩire Ngai ndahenanagia, ciĩranĩro ciake nĩ ĩ na amina. Bwana asifiwe. Na nĩ amerĩire na ihinda rĩgĩkinya makĩgera process yarĩ so painful. Yarĩ painful tondũ makinyaga kũndũ makanyota na matierĩtwo nĩ mekũnyota, magakora iria matierĩtwo hĩndĩ magakora iria na irĩma ciĩkũmagwĩra na thũ cimoimĩte thutha no Ngai akamahe ũhotani. No rĩrĩa makinyire thutha-inĩ mũtheri andũ aya magĩtũmwo Musa agĩtũmwo rĩu haha nĩ ha mũico biũ. Tũma andũ mĩhĩrĩga ĩno 12 mathiĩ magathigane kũrĩa moke marehe riboti tũigue riboti ĩrĩa mekũrehe. Hĩndĩ ĩrĩa mathire gũthigana andũ aya marehire riboti yarĩ ya guoya. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ndakaragio mũno nĩ andũ aya, reke ngwĩre ona rĩngĩ hau no ũrakaragio no rĩngĩ amwe aitũ. Bwana asifiwe. Tũhana mandũ acio na Ngai atũiguĩre tha mũno mũkũyũ PCA kuma ũmũthĩ roho wa guoya nĩ tũkwĩrwo ũcoke thutha. Bwana asifiwe. Tondũ ndahi itigayaga. Haleluya. Roho wa ndahi mũndũ wothe ũhana ndahi na manama ndangĩthiĩ kũndũ gũikara kũndũ gwake. Haleluya. Ndahi ndĩngĩrathimwo. Haleluya. Ndahi ndĩngĩhona. Rĩu andũ aya makinyire ihinda mathiĩ makĩona na warĩ ũhoro wa ma matiahenanĩtie, makorire imũndũ ariũ a Anaki a Mori a Jebusi marĩ kũu na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ ũhoro wa ma o makĩmarora imũndũ icio ciarĩ nene mũno, ariũ a Anaki marĩ anene mũno, koguo ti kũhenania mahenanirie no makĩmarora nĩ mamonire mahana ndahi. Koguo riboti ĩrĩa macokirie makiuga tuona kũndũ kũu Ngai ndarĩ na hinya wa kũmahe. Monire Ngai, monire ariũ a Anaki kana imũndũ icio ihana Goliathũ, imũndũ icio nĩ nene gũkĩra Ngai. Makĩriganĩrwo imũndũ ici nĩ Ngai waciũmbĩte. Bwana asifiwe. Makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amerite atĩ niĩ ndamũtwara bũrũri ũyũ na ndĩmũhete na mwĩhĩtwa na ndamũrutire kũrĩa nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre. No andũ aya magĩtua Ngai wa maheni. Bwana asifiwe. Magĩtua Ngai wa maheni makĩona Ngai ndangĩhota na Ngai nĩ aiguire ũru. Rekei ndĩmwĩre arĩa mambĩte njaũ ya mũhianano mamĩhohe ndionaga Ngai tarakarire mũno tondũ ndamerire matikũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Haha nĩho arakarire mũno harĩa matuire Ngai wa maheni. Ngai agĩkinywo nĩ andũ akĩra Musa tondũ nĩ maragia na Musa niĩ ndoiga ndĩ Ngai ndĩraharũrũka tha ici nĩ andũ acio o rĩmwe nĩ ũrĩa mandakarĩtie. No Musa tondũ nĩ maragia na Ngai agĩthaitha Ngai mũno akĩmwĩra ndagũthaitha tiga gwĩtĩkĩra kũnina andũ aya. Andũ aya wamerire na gũkĩmenyeka kũrĩa Misiri atĩ wamoya nĩgetha matware the promise
promised land kana bũrũri wa kĩĩranĩro no ta imagine ũkerwo nĩ hinya wagire hĩndĩ ĩyo na andũ nĩ makoiga nĩwona Ngai ũrĩa ahenanirie aigire nĩ ekũmatwara kwoguo wamoraga ndũkae kũmoraga no Ngai ũmũtuĩte ũ arĩ mũrakaru nĩ andũ aya Bwana asifiwe niĩ nĩ makaga rĩrĩa ndathoma maandĩko maya ngoria atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mekĩte Ngai ndaroiga nĩ ekũmanina no arĩa ahiũkĩirwo nĩ hakwaga gwĩtĩkia Ngai Bwana asifiwe hakwaga gwĩtĩkia ũrĩa Ngai oigĩte kũmũtua mwĩhokeku gũthiĩ kũrĩa na maheanĩte ũhoro wa ma imũndũ icio ciahanaga ũguo kwoguo makĩrehe riboti ĩyo na Ngai akĩrakara rekei ndĩmwĩra amoragire one by one matiakinyire kwoguo mathiaga bathi ĩmwe ĩgathiĩ ĩkagĩa na accident ũgatuĩka nĩ accident arĩa angĩ makaigua nĩ maragũire kũna ũrĩa ũngĩ nĩ arathecangirwo makuire ũguo gĩkuũ kĩhoreru ũtekũmenyeka nĩ Ngai ũramanina to Ngai nĩ aigĩte matikaingĩra rekei ndĩmwĩre twathoma maandĩko maya mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Mũkũyũ PCA twĩkĩra hinya igũrũ nĩ ũndũ wa Mwathani ũmenye kĩũndũ kĩrĩa ũtũrĩte ũhoeire kana ũrĩa Ngai akwĩrĩire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wa kũhingia Bwana asifiwe na Ngai witũ ndahenanagia oiga he is a God of covenant nĩ Ngai wa ciĩranĩro ũrĩa wothe oiga Ngai no nginyeke haleluya na Ngai witũ ndahana mũndũ Ngai ndeyugithagia Ngai ndarĩithagia andũ njaro kana akamaiga igũrũ na nĩkĩo itanoka kwaria ũhoro wa one time gũkũ Bwana asifiwe kana two time haleluya kana kũmwĩrĩra thibitarĩ njega mũno ĩ India ngĩmwĩra mũndũ ndĩna connection cia India kana connection cia Kenyatta mandinoka kũmwĩrĩra ũguo Bwana asifiwe ndoka kũmwĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa ũkagia haleluya Ngai ũhonagia mĩrimũ yothe ona ĩrĩa ĩmarĩtwo kana ĩrĩa ĩtarĩ Bwana asifiwe to kiugo gĩake nĩ kĩama kwoguo rĩrĩa ũkinyĩte hau ũmenye wĩhananie na andũ aya ongorwo kwanja ũthiĩte thibitarĩ ũkara wĩna kĩmũrimũ mũrimũ ũcio na nĩ ũroneka ndũngĩhona ũgoka kũrehe riboti ĩyo o andũ acio noguo merĩtwo magathigane matiathiĩte gũthima Ngai mathire gũthima Ngai merĩtwo magathigane thiĩi muone bũrũri ũrĩa ndamwĩrĩire muone ũrĩa ũtariĩ mũkĩmũheani ũrĩa wĩkĩte atĩa ũtariĩ no makiuga Ngai nĩ wa maheni ndangĩhota gũtũhe kũu nĩ riboti cigana ũcoketie hĩndĩ ũkorete kĩũndũ gĩkũritũhĩire kĩũndũ kĩna mbia nyingĩ ũgoka ũgacokanĩra ũkoiga na kaĩ kĩu tũtingĩhota kũgũra gakaĩ hau tũtingĩhota no menye Ngai nĩ akwĩrĩire kaĩ nderwo ona ndĩrerwo ngarore kana nĩ cancer ndĩnayo kana kĩrĩa na ndaigua rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtoka cancer ndĩreka atĩa no ugĩte ndĩrahonwo kiugo kĩa Ngai nĩ akĩranĩire gĩkoiga niĩ ndĩ Ngai he mũrimũ itangĩhota kũhonia haleluya aroigire nĩ ũndũ wa nguraro iria aguraririo mĩrimũ yothe nĩ yakire atĩa nĩ yahonirwo aroiga atĩrĩrĩ niĩ no hote I can do all things no hote gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũrĩa ũheaga hinya na nĩkĩarire Sarah is there anything too hard for me orire Sarah nĩ ũndũ ũcio mũritũ niĩ ndĩ Ngai ũrĩ wangĩtĩra hinya na nĩ wega gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai to kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩahenania Ngai ndarĩ ayugithia Ngai ndarĩ ahenania Bwana asifiwe na nĩkĩo ndakinywo nĩ andũ njĩraga Ngai ndĩrabatara kuongerera wĩtĩkio wakwa mũno makĩria to niĩ ndingĩenda kũninanĩrio na andũ aya andũ aingĩ maninĩtwo igũrũ rĩa kwaga gwĩtĩkia Ngai haleluya no mwaheanirie ũhoro wa ma wagĩthiĩ thibitarĩ na werwo ũguo wagĩthiĩ thibitarĩ na waheo mĩeri 2 waheo mĩeri 3 ma ũgoka kwĩharĩrĩria no nginya twĩharĩrĩrie to mĩeri 3 ndĩrerirwo ndigũkorwo ndĩho anga ndĩraikara mwaka no wakwĩra ũrathiĩte gũthigana Bwana asifiwe koguo ũrathiaga gũthigana ũkĩ ũcokia riboti atĩ nderuona no kaĩ Ngai nĩ oigĩte no nginya ahonie Bwana asifiwe ndona kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ nĩ kĩa mbia nyingĩ no kaĩ Ngai nĩ eranĩire kiugo gĩake atĩrĩrĩ betha na thahabu nĩ ciake na tũrĩkoragwo na nyingĩ tũkombanagĩre tũtirĩkombaga haleluya gĩti kiugo kĩa Ngai kĩroiga twagĩrĩirwo nĩ gũcoka kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩoiga tondũ wa mbere tugaga Ngai eyohire na kiugo gĩake Ngai ndarĩ eyoha na kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na kiugo kĩa Ngai walk by faith not by sight ũtiga kuona andũ aya mathire na sight tondũ mathire ũrĩa marona magĩũka gũcokia riboti guo nĩ ta ngwĩrĩte my friend rĩngĩ Amirosi haha heana example nake ngoro he kĩndũ ndĩramũhe na ndĩmwĩra nĩ ngũgũtũma ũthiĩ ũkone rĩrĩ ũthiĩ ũkone gaburoti kau kana harĩa ndĩrenda gwĩka atĩa gũkũne oigua thiĩ erorera ona kĩũndũ kĩu ai nĩ kũnene mũno ona ndegũcoka kũrĩ niĩ oke akĩmeraga ndangĩhota ona ndangĩhota ũreciona niĩ ngĩigua ũguo no njĩtĩkĩre
na nĩ kwĩrutĩra ngwĩrutĩire. Ngai akerutĩra reke ngwĩre, agatwĩrĩra ciĩranĩro ciake ciothe kiugo-inĩ gĩake, na ithuĩ tũkamũndauti. Mwathani arogocwo. Na mehia marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ mehia ma kwaga gwĩtĩkia Ngai. Haleluya. Kana gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ itherũ. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mũkũyũ PCA, no nginya tũgwĩtĩkia. Haleluya. Tiriboti ciothe ũrĩa oyaga ũgateng'era nacio, tondũ nĩ waigua ũgwĩkwo ta andũ aya. Niĩ thaithaga Ngai ũtukũ na mũthenya, tondũ niĩ ndingĩenda kũninwo ta andũ aya. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no gwĩkaga. Andũ aingĩ metũburi-inĩ nĩo kwenda. Haleluya. Andũ aingĩ maragera maũndũ maingĩ nĩo kwenda, tondũ magerio macio Ngai akũreheire ĩtagwo testimony. Akũreheire ũgĩe na test nĩgetha ũgĩe na testimony. Haleluya. Tere yakwa ndutaga. Mwathani arogocwo. Ĩrĩa ndagereire kĩũndũ kĩritũ ngĩũka kũina rwĩmbo rũrũ, tondũ baba witũ, mami witũ, my brother moimana thutha marĩ atatũ, ngĩgĩa na ruo niĩ ndariga gũkarĩkie kũrathi na mbere, ngĩandĩkwo mawĩra gũtirĩ kũndũ ndĩraheo mũcara. Bwana asifiwe. No ngĩmenya thiri, niĩ ndaingĩrire rwĩmbo-inĩ ngĩambia kwĩra Ngai ũrĩa ndathimĩte. He kĩbungo njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, atĩ aciari akwa mathire ũgeni ũtacokagwo, ndarĩrire maithori tendaga kũririkana, wokire kĩhĩmbĩria no kĩngiria maithori, ũgĩcoka ithenya-inĩ no kiuga ndigaconoka. Ndenda gũkwĩra ndĩ haha kĩgongona-inĩ, Ngai ndacokete ithenya-inĩ. Nĩ wega ndĩmũhe ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. Koguo ũraiga atĩ njomoretwo, atĩ ndĩanagĩre na nene, ndarĩ o thumu-inĩ gwitũ. Haleluya. Ndarĩ o thĩna-inĩ, ndĩ thĩna-inĩ, no ngĩmenya ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ngĩmenya atĩrĩrĩ, I walk by faith not by sight. Tiga gũthiĩ na ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe. Tiga kuona mũrimũ ũcio ũkona mũrimũ ũcio, twaũragĩte bamĩrĩ cianyu ciothe, ũkoiga ona inyuĩ no gũthira mũgũthira. Thĩna ũcio umanaga thutha kwanyu. Wena hinya. You have the power and authority. Bwana asifiwe. Ya kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũira ndutaga, ngamwĩra niĩ ndonire kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngĩona Ngai anjĩra gũtirĩ ũndũ aremagwo nĩguo. Ndona gũtirĩ ũndũ aremagwo nĩguo, ngiuga atĩrĩrĩ, koguo noguo atumia moigaga mathiĩ kũgĩa ciana, ruo rũu nĩ rũnene mũno. Koguo naniĩ no ndũgame na ndĩrwĩke atĩa, na ndĩrũrege, na Ngai akĩigua. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Ndathiĩ thibitarĩ, ndiĩ kana mũhe testimony ya moĩ, ngakora mwana nĩ aitĩtwo nĩ kodi, ngerwo gũka mbere, ũgatũgakũruta mwana mbere, ngathiĩ na kĩrĩa, ngarũgama na scan ĩyo, nganyita mwana ngamuohora, tondũ ithuĩ ona tũtitindaga tũkĩra Ngai ũka. Mwathani arogocwo. Atĩ harũrũke twagũthaitha Ngai na waga magũka. Waga gũka Ngai ũmenye nĩ ũgũconoka. Ndĩrenda kũmwĩra Ngai ndarĩ aconoka. Haleluya. Ona no ta ũrĩa rĩngĩ ndĩretirwo gũkũ ndetwo kũhunjia njugage atĩrĩ, manjĩrage atĩrĩrĩ, no kwenderia Ngai guoya, atĩ no waga gũka ũmenye andũ acio na megũgũkua ta njĩra ingĩrũmanĩrio cio ihuana ũguo-rĩ, ithuĩ to ngiuga ndigũthiĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu Ngai nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, oe kiugo kĩa Ngai ũmenye nĩ kĩrĩ hinya, ũtige gũikara ta andũ aya. Mwathani arogocwo. Ũtige gwĩtua ndahi, tondũ mawoya roho wao ndahi ta andũ aya, mandũgũkinya kũrĩa Ngai akwĩrĩire. Kĩu wĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, kana kĩnenehete atĩa, tuoiga oro rĩu tũgĩthiĩ kũhoya. Mwathani arogocwo. We nĩ ũkwenda kũinũka na thĩna waku ũmũthĩ. Haleluya. We nĩwe ũkwenda kũinũka na thĩna waku, tondũ njũkire kwaria kiugo kĩa Ngai, ndinoka kwaria ũhoro wa andũ, kana wa thirikari, kana wa bũrũri. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũraigua andũ othe tũroya thĩna, atĩ bũrũri. Haleluya. Hatirĩ mũndũ watũmbire bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe. Ona president no mũhoi wa muoyo. Haleluya. Niĩ njũĩ ndombirwo nĩ Ngai, na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩake, rĩa mĩtũrĩre itũ, kana rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Kũrĩa gwitũ-rĩ, ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, njiguaga atĩrĩrĩ, njiguaga na atumia. Rĩu njiguaga na atumia o twaikara ngaigua na atumia, ndikaesta nĩ ũrĩ waigua rũgano rũrũ, makanjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu tene ndieragwo, ngerwo nĩ wamenya we warĩ mwana wa mistake, tondũ mamu wanyu nĩ gwĩkora ekorire na kĩ, atĩ ekorire na nda. Rĩu rĩmwe nĩ ndaiguaga kaũndũ kau gatarĩ kega, ngĩcoka ngĩguũrĩrio nĩ Ngai, Ngai akĩnguũrĩria akĩnjĩra, ndwarĩ mũbango-inĩ wa aciari aku, we warĩ mũbango-inĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nduĩte matua ma gũthiĩ thĩ ng'ima. Bwana asifiwe. Kũheana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai,
Ngai koroerera thamaki uyu ngamaki endaga kana atekwenda. Bwana asifiwe. To ne nyonete uria Ngai anjikire. Haleluya. Koguo twetikia kiugo kia Ngai. Undu uria wothe winaguo muthenya wa umuthi we itikia Ngai ni egugukura kuma undu ucio. Haleluya. No ngorora thiete ukiuga gutingihotekeka ndagitari tiwe wina kiugo kia muico iguru ria muturire waku. Mwathani arogocwo. Borori atire kiugo kia muico winaguo iguru ria muturire waku. Haleluya. Ati anga tutirari anga tuhana rekei ndemwira rekei twitikie Ngai. Haleluya. With God all things are possible. Bwana asifiwe. Na tutungatagira Ngai utura muoyo. Mwathani arogocwo. No hotaga maundu mothe. Muthenya umwe ndahurirwo thimu na nikiria ndenda tuhoe riu thaa ici. Ngihurirwo thimu muthenya umwe ngirwa atiriri ati ngirwa ati twari handu twahunjagia ndari kuhunjia no yari fellowship. Ngiona thimu ya nyumba ni hurirwo yahurwo riri ngi ngiona ka message ngirwo mwana aritwo ni nda no mbwiro igwoko no mbwaro iga nyumba. Riu ngimenya ngiro ucio watongoragia rwimbo thie na mbere ongera ibungo ta igiri nyambe ndengeranie na kaundu geka atia kaundu koimira ngithie na hau nja magithi kuhende to nyingi ngimera ni ndanyita riboti we mwana ucio tamuigirire thimu na to ndaikagira kihunjio-ini ngiuga thiini wa ritwa ria Jesu nguraro iria Jesu uraguraririo ndeno ni aha ndani ahona ngitiga mwana wa kiuga mbuthi moine ngenyita ngikira flight mode na ngithi na mbere na kihunjio. Ni fellowship tukoragwo nayo etaga prayer without ceasing ministry. Koguo ria ndacokire kuo ona ndiatindire ngimera ni mwana wakwa ndamerie ni mwana thimu yo ndetirwo ndaimanja ndahoya na mwana okuritwo ni ndauru biu kugaga mbu kama kana hona hau. Bwana asifiwe. Tijeterere mwana oige ni ahona. Haleluya. Ndamwiraga ni ahona ngaigua no mbwaro igira thimu-ini nio weke uria ureka wera kirema kigukia niguo tugaga gutire hindi ungitire tukira ruthingo ruru gukerume haha tutinde tukira twaguthaitha rugurio kirikaniro ni kiroigire anga ruthingo ruru ni rukuma ka kanitha ono kurike getiumaga. Bwana asifiwe. We ni we witikagia uria kiugo kiroiga ati kirema ni kiaguka ugathio kiuga ni gieka atia ni kiaguka. Koguo ndaikara ngirikia fellowship nderirwo ati ndarikia kuhoya mwana ucio no maya nyuire ati na nda yakira hau. Bwana asifiwe. Riu kina thina ni tondu urahoera mwana ugatinda ukiuga ni wahona riu ni twiki atia riu ona ndikuhunjia riu anga no menyire uria ngutengera to ringi kao kari kahinda kangi ingiathiete marathoni kuga ndiehota. Mwathani arogocwo. Ni ndana muhe testimony ringi horeirwo thimu ningi indi ndathia radio-ini kuhunjia na indo ndaingagira utuku ngitwo nyumba ngirwa ati ciana ningi irwaraniire ciothe ndaingira nyumba ngirigwo ni tuthie kwa Ngai ni tuthie kwa uyu raturwo ni magego uyu angiana rugari wa 40 riu ni turore naku kiria ndekire ni kunyita kiugo kwaria na ngimera acio matire na thina niega na ngithie tondu ndiroiga thibitari ni mehia. Bwana asifiwe. To ni tugithiaga. Haleluya. Na ti oru uthie no ndirenda kuga endi ndakuranire ngiona ha ni ngoma urenda ndigathie kuhunjia ni urataranyaniriire radio-ini ndikuhota guka ciana ni irwaraniire ciothe na njiragwo ngithie kuma uguo ciana thutha wa ndagika ta 10 ni guthaka mathakaga. Mwathani arogocwo. Wendeirio guoya ni ngoma. Bwana asifiwe. To ni wora ariu aanaki wana andu mahana marimo we wathio kiinaga uhoro wa marimo tigana na marimo. Bwana asifiwe. Ngai uria akwereire we iteki uria Ngai oigite ona ngorwa akwirira na kiugo akwira he kundu agagutwara na kundu kou ona gutikinyagwo ni andu we itekia ni ugukinya. Bwana asifiwe. Ngoro ni wira akwirira tiga kuona ati anga muri andu anga magana ngiri ati na athomu anga na mena ki. Bwana asifiwe. We itekia Ngai. Haleluya. Hatire sifi aria maingiraga nayo kuria Ngai amerite ni guthie kungengana na tho icio nginya muikarire ki muikarire irathimo iria cianyu andu mena thina tondu ringi uhinyirikite tondu ni we wendete no ngioete kiugo giki kia Ngai ndakwira niki ngikurutire wira. Mwathani arogocwo. To Ngai witu ni mwihokeku. Hindi imwe twathire macindano gucindana ma aini na ndacindanaga na majiant na ngukwira ni nie ndainukirie gikombe to twathire kou nie ngikora ni majiant ndi ona ndioikaine kwaria ma no nginyita rwimba rwakwa nie ngimenya ciothe twi nao nie ne nie ngoka ki akiri kiugo kia Ngai kiroiga turi ko twi ahead not the tail. Bwana asifiwe. Hathira andu andikitwo tengania wa ng'ania mwana wa president kana wa minister fulani ati niwe Ngai aiguaga. Bwana asifiwe. Ithuothe turi a Ngai gutire mundu ureta Ngai guka uria ungi akamweta
mama uria ungi akamweta anko na baba munyinyi. Bwana asifiwe. Ndamenya ithuothe ni baba witũ. Haleluya. We wagereirwo ni kuo majestically. Bwana asifiwe. Na kumenya kiria Ngai akwĩrĩire no nginya ũrĩgwatĩra. Whether the devil like it or not, andũ makiendaga kana matekwenda, we wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe. Tiga gũthiĩ kũria andũ kana gũthikĩrĩria andũ kana kuga ngang'ania nĩ aremirwo, we ndũrĩ ng'ania. Bwana asifiwe. Na twathiĩ twacindana macindano macio nĩ ndeharĩrĩirie tondũ ndabatarĩte mbia na nĩ maheanaga mbeca nyingĩ tondũ nĩ ndambĩte kũria na mbemwe araheo mbia na againũka na gĩkombe. Na rĩrĩa tondũ ndabatarĩte mbia, wĩtĩkio wakwa no gwĩtĩkia ndetĩkirie. Na ĩno nĩ ya mũico nĩgetha tũrũgame. Ndĩ testimony nyingĩ biũ no nĩndĩrenda tũhoe thaa ici. Kwoguo ngĩkorwo niĩ no gwĩtĩkia ndetĩkia ndathire kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa gũgwĩtwo Kanjaĩ, na nĩ ndathire na ngĩkombora horo, na nĩ ngũririkana Esther nĩ wokĩte launching ĩyo, ngĩthiĩ ngĩkombora horo. Ndathiĩ ndakombora horo, ndathire ngĩaria na ngĩamba ngĩaria na mũchungaji ũmwe, ndamwĩra nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia atĩ nĩ ngahota gĩkombe. Akĩamba akĩhĩngĩka mũno, agĩkiuga rĩu mwarĩ wake hanananga kũgũrũ kagũrũkĩte, hena andũ aracera nao matarĩ ega, tondũ oka kũnjĩra atĩ tweterere atĩ na tũkombore horo na nginya ndawinĩte gĩkombe. Ngĩona ndathiĩ gũkombora horo ĩyo, ndigũthiĩ kuga nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia, ngomera he horo ndĩrakombora tondũ he kũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gĩkombe ngoka kũheo. Ndepripeire mbere na ngĩkombora horo na ngĩka maũndũ mothe. Nĩkĩo wĩtĩkio wĩragwo ti wa mũndũ nomo, nĩ wa mũndũ mũgũrũki. Bwana asifiwe. No nginya ũkorwo wĩ crazy. Gũtirĩ mũndũ nomo wĩtĩkagia tondũ rĩrĩ ũraigua majayanti marĩa tũrathiĩ gũcindana nao. Na nĩ ndathiĩ ndakombora horo, ndeharĩrĩria na nguo ũrĩa ngakĩona, na ndambĩrĩria kuona ngĩũka kũheo gĩkombe kũrĩa gwitũ Kanjaĩ. Ndeprepare wega biũ, no ndeprepareire itathiĩte. Kwoguo twathiĩ mũthenya wa Sunday, Ngai ũmũtuĩte ũ wĩtĩkia Ngai acoke agũtige hau. Ngai akenagio nĩ mũndũ wĩtĩkagia mũno. Bwana asifiwe. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ũguo, niĩ ndawinire gĩkombe kĩu. Na ndarĩ wa mũico tondũ aya angĩ metĩtwo othe, no tũrĩ aini erĩ tu, ithuĩ twetirwo tũrĩ a mũico tondũ ithuĩ twarĩ na nyĩmbo cia worship. Kwoguo ithuĩ nginya radio-inĩ tũtianagĩrĩrwo, ona bana-inĩ ndiarĩ. Ndũkũbatara bana. Bwana asifiwe. Ndũbatara connection ya mũndũ, wĩgiritania na Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ. Bwana asifiwe. Wĩgiritania na Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ũcio mũritũ atĩa, ona ũcio ũrenda mamirioni ma mbia, ugage anga ũrenda milioni anga 50 na milioni 50 ndũngĩona, weta maka ũrĩ ũmwe ũraingĩria roho wa ũndahi. Ona tũkĩaragia ndeto cia andũ arĩkũ, cia andũ arĩa etĩkia Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo itanoka gwĩtĩkia, nditanamũrehera mũnene fulani mũmwĩtĩkie haha. Haleluya. Ndoka kũmwĩra Ngai ũrĩa ũtaconoraga andũ ake, Ngai wambararagia andũ ake, na Ngai ũiguaga mahoya. Mwathani arogocwo tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Oiga nĩ ngũthiĩ kũhunjia Kamemenda na tinda gĩthikũria kũrĩa gwitũ. Bwana asifiwe. Mũndũ mũnene na thĩna-inĩ, mũndũ ũtaiguĩkanaga, mũndũ warĩ mũthinĩkanie, no Ngai atua matua. Haleluya. Arutaga mũtheni kuma rũkũngũ-inĩ, akamwarĩra metha arĩanagĩre na nene, andũ othe mamĩroreire na matingĩhota kwarũra. Bwana asifiwe. We wĩtigagĩre Ngai, tigaga kũmakio nĩ andũ. Haleluya. Angĩkorwo mũndũ niĩ makaga, angĩkorwo he mũndũ ũngĩthiĩ kwĩ Ngai akamũhe ndeto ciakwa Ngai agetĩkia, no gũkũ kũngĩ ndimakaga. Haleluya. Na nĩwe wagĩrĩirwo kũmenya kuma ũmũthĩ, there is God in heaven. Bwana asifiwe. Tũinithio worship ĩmwe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ndagĩka igĩrĩ wĩtware mbere ya Ngai. We nĩwe ũĩ kĩrĩma kĩrĩa wĩnakĩo, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũtũmĩtwo gathigane na riboti ĩrĩa ũracoketie. Mwathani arogocwo. Cukuru ĩyo mwana ndakĩhota kũingĩra, ĩyo ĩthiagwo nĩ andũ angĩ, ĩyo ona ĩthiaga na connection. Tũgũbatara icio, ũrabatara connection ya Ngai na wĩtĩkio. We walk by faith, not by sight. We mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, we mũtheru, we
kĩhoti kĩhoti ũhotaga wĩ kĩhoti we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine wĩ kĩhoti wĩ mũtheru aranĩria na Ngai ũyũ tumaga njĩra ihurũrũkaine ũyũ tutũraga ithima kũndũ ng'ũrĩ-inĩ ũyũ tumaga njĩra ũrĩa guothe gũtarĩ njĩra aranĩria na Ngai thĩna waku nĩwe ũĩ kĩratũara Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wendana kũmwĩtĩkia na kũmenya gũtirĩ ũndũ ũmũremaga we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine we mũtheru we mũtheru mũtheru Jehova Ngai we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũkaine we gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya kĩũndũ kĩu gĩgũtindĩkĩte kana nĩ mathirĩ Ngai nĩ arĩhaga mathirĩ kana nĩ maũndũ makũritũhĩire mahana kĩrema mbere ngoro yaku ĩna ruo nĩ kũrĩ na Ngai ũiguaga mahoya nĩ kũrĩ Ngai watũtũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ aiga gũtiramakania maũndũ macio maritũhĩte atĩa kana mahana marimũ nĩ kũrĩ na Ngai ndũgakue roho wa ũndahi ũmũthĩ okorwo ũrarĩ naguo waũre no waũre ũmenye kũrĩa guothe Ngai atwĩrĩire no nginya tũgũkinya tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga bata nĩ gwĩtĩkia ndinakwĩra bata nĩ ũthiĩ na mũndũ bata nĩ gwĩtĩkia oe na wĩtĩkie tondũ mahoya matheri matikũruta wĩra no nginya wĩtĩkie na waikinya rĩa wĩtĩkio tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga etagwo Ngai na nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Is there anything too hard for the Lord? Is there anything too hard for the Lord? Nĩgetha ũndũ ũcio wone wĩ mũritũ maitho-inĩ maku ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno no maitho-inĩ ma Ngai no ta kũbu cia kwa ritho nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kĩrĩa gĩothe ũrabatara kĩna Ngai na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkũigua no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai kana kũhonoka maũndũ make tũtiĩkagĩrwo tũtetĩkĩrĩte kũhonoka nĩ wega kwĩrĩ ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na no ũraigua no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai woe guoko gwaku na igũrũ he mũndũ ta ũcio koguo ndĩretĩkia PCA mũkũi ithuothe tũrĩ ahonoku na nĩ twendete Ngai tũkũbataraga gwĩtĩkia tu rĩu ũmũthĩ tũretĩkia o gwĩtĩkia tu tũmenye marimũ macio tuonete tondũ kwĩna andũ marona maũndũ mahana marimũ na nĩma nĩ ũramona tu andũ matiahenanagia no nĩwe wĩtĩkie ũtige gũthiĩ kũheana ũhoro wa marimũ uge Ngai nĩ arahota na ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio kana gũtoirĩte twahoera mbura tũhoere mbura na ndĩroira weroka kũhanda na riũa ũcio nĩguo wĩtĩkio no hande biũ ũtekwĩyũria kana mbura no ĩkura na wone mbura no kinya yure gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia Ngai witũ akamũconora rekei tũhoe o harĩa mũndũ arĩ ndenda tuoe moko na ibutũ na igũrũ tũhoe we nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũragerera we nĩwe mũĩ maũndũ marĩa makũhingĩrĩirie kana makũnyitĩte we nĩwe ũĩ kĩratũ gĩaku harĩa kĩragũtindĩkĩra na mahoya ma kwĩhoera nĩ mega mũno marĩa ũkwĩhoera thaa ici tondũ Ngai nĩ arona mabataro maku na twaiga we ũkũinũka na thĩna waku nĩwe ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ we nĩ ũkwenda tũtiagĩrĩirwo nĩ kũinũka na kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũritũhĩire rekei tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambari na tũiga nĩ wagĩrĩire nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ we Ngai mwega na we Ngai mwĩhokeku
nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩiguaga mahoya. Jehova Ngai nĩ twathengera gĩtĩ gĩaku kĩrĩ hinya Ngai, tũkĩenda gũkwambari na tũkiuga nĩ wagĩrĩire. We nĩwe ũĩ kĩrĩa andũ aya aku maragerera Ngai, gĩtũmi kĩa ũndũme Mwathani, na ũkĩo twarĩrie atĩ andũ aya nĩ magire gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tondũ nĩ monire marimũ Ngai. Aya othe moete moko Mwathani, mena maũndũ mahana marimũ, maũndũ mangĩ matirahota kwaria, ona matingĩhota kwĩra mũndũ tondũ nĩ mamaritũhĩire. Angĩ mena ruo rwa ngoro, angĩ nĩ athinĩkanie, biacara cia andũ angĩ nĩ haraganu gũkũ Ngai, mararigwo megwĩka atĩa. Angĩ Mwathani ũtungata nginya nĩo maritũhĩire, angĩ gũkũ Mwathani mathire mamateng'eretie, mararigwo megwĩka atĩa, makamatwaraga kona-inĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ mararigwo ũngĩũka atĩ ũheane mbia nĩ tondũ nĩ gũturĩte Mwathani. We Ngai ũrĩhaga mathirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians, my Father, rĩhĩra andũ aya aku mathirĩ, marĩhĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Biacara ĩno nĩ twamĩarĩria, twaiga yũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na kuma mũthenya wa rũciũ yambĩrĩria kũrehe profit Mwathani na mbia nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarĩria Mwathani aya mena mathĩna matiganĩte, reke mathĩna maya makinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova kũrĩ andũ arwaru, angĩ nĩ andũ ao arwaru, angĩ nĩ ciana ciao, angĩ nĩ athuri Mwathani, angĩ nĩ atumia ao. Jehova Ngai mĩtunda Ngai ithe witũ mĩtunda 39 ũrahũrirwo mĩtharaba-inĩ Ngai ithe witũ mĩrimũ nĩ ĩrahonirwo ĩrĩa ĩ marĩtwa na ĩrĩa ĩtarĩ Mwathani. Tũrenda kwarĩria ũrĩa wothe mũrwaru gũkũ Ngai, na ũrĩa ũtigire mũndũ mũrwaru twaiga ndegũkua, nĩ tũgũtũra muoyo, tũtũra tũrahĩte mawĩko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtigwo gwagũtũkũmakania ndagĩtarĩ maroigĩte atĩa Ngai, riboti cia ndagĩtarĩ ciothe nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O marimũ Mwathani, marimũ nĩ twameheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai tũtungataga Ngai ũtũraga muoyo na Ngai ũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani aya nĩ mamũkĩre ũhonio, ciana icio nĩ ihone, kana me mathibitarĩ Ngai nĩ waiguaga mahoya, reke mahone, kana me ICU Mwathani reke mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgetha Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩtũra rĩambararĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia Ngai na nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire. Angĩ mena macira Mwathani, ikĩrĩra macira maya Mwathani, Jehova Ngai ũmonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ mararĩa nĩ ciana ciao nĩ mawĩra Mwathani, Jehova twaria mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ marabatara mahe mĩciĩ, we aheanaga mũciĩ Mwathani, mahe Mwathani. Aya marabatara ngari na nyũmba Mwathani, ona o mahe Ngai. Aya marabatara mbia nyingĩ, mahe rĩu Ngai, nĩ ciaku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, watwĩra Mwathani, we are heading to the land of more than enough because you are El Shaddai our Redeemer. Wewe El Shaddai Ngai ũrĩa Mwathani makĩria ya ũrĩa tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova kinyia andũ aya aku Mwathani kũrĩa mendaga gũkinya Ngai, monekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Twetĩkia nĩ waigua, ona mũciĩ ũyũ twaima thayũ Mwathani, twaria thayũ. Ngai ithe witũ imorarĩte ndĩkũrũgamĩrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũthamaka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ twakwambararia Ngai. Na rĩu tondũ nĩ watwĩkĩra, thank you Father because of hearing and answering our prayers. Maya nĩ waigua tũtirĩ na nganja Jehova, ona gwĩtĩkia nĩ twetĩkia atĩ gũkũ nĩ ũkũgĩa maũira Mwathani marĩa weka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ nĩ watwĩkĩra, nĩ wahonania, ona nĩ waringa ciama ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twetĩkia. God bless you so much. Thank you muje witũ, nĩ warathima ngoro citũ na nĩ twakena. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ngeithi citũ gĩtware. Rekei tũrũgame nĩgetha tuine rwĩmbo 225 177 old gũtũra kĩa mbere na gĩa kerĩ na chorus. Gũtũra ngocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩcihingagia. We nĩwe wa kũgocagwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩ
Ngai no ngahota ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũhotani wa Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũkũmũtongoragia njĩtagwo Jane Wangui, ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũndua mwana wake. Rekei tũhoere gĩkombe gĩa cai. Thengio mũthamaki, we ũtũũraga tene na tene, nĩ ũndũ nĩ watũihũrĩra, tondũ ugaga ndũngĩara metha andũ aku matarĩ ho. Ithuĩ nĩ ithuĩ warĩra metha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani mwega. Rĩu Baba witũ, hena gĩkombe gĩa cai na kĩndũ kĩngĩrĩo mũthamaki ũrĩ hinya. Twagũthaitha we ũtũũraga tene na tene, tuĩka wa gũcirathima, na nĩ twaciamũra Mwathani mwega, atĩ nĩgetha tũgĩciria ituĩke cia gũtũguna na gũteithia mwĩrĩ ũyũ tũhete. Na arĩa matarĩ Ngai witũ, tuĩka wa kũmakinyĩria wega waku, nĩgetha mamenye nĩ ũtũũraga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twana twetĩkia. Amen. Praise and worship. Rwĩmbo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehera ũtheri. Waĩre Isiraeli mwĩhokome werũ-inĩ, rĩrĩa wamoire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho makuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũroninagĩra ndũng'aragu.